Thutha wa uhoro kubukate itoi cia Al-Shabab ni ciatharikire kambi ya jeshi cia Kenya na ikiuraga itungati cia bururi, muingi bururi-ini ni ukoretwo ukiuria ciuria nyingi cia uria gwathire na mbere. Na tiga uhoro uria urehetwo ni jeshi cia bururi iria ihonoketio, gutiri kuramenyekana wega uria gwathire, na nikio munene wa jeshi Samson Mwatheve athondekete kamiti ya mwanya iria igukorwo igithuthuria uria tharikira iyo yatabanirio ni itoi icio cia Al-Shabab. As we talk, this team is already on the ground doing these investigations. General Mwatheve agithii na mbere na kuria muingi uhe ruhonge rwa ugitiri kahinda kaiganu ga gwika uthuthuria tondu itharikira riu riari inene. We have not finalized this operation. We are still ongoing, and that is why I said and I plead again with you, we will tell you the figures as we go along. Let us finish this exercise and we will come back to you with time and let you know all the details. Ginyanagia na riu gutire kuramenyekana ni itungati cigana cia kuire. Ihinda-ini riri frigisheni ya mbere ya kuhonokia na gucerania na aria mahutanitie na itharikira riu ni irikite, no mbutu cia bururi no irathie na mbere na kurua na itoi icio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Macharia wa Mogo.